Yes, a very nice song ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Yes. Na kumurahana mawiko make na unduire wake na mauthe make. Because God is all omnipotent, omnipresent, and all the omnis. Yes. Yeah, he belongs there and is the Almighty. Exactly. Na hinya wa gwika anything else. Yes. Kana na hinya wa gwika anything. Ndakurita muthenya ungi ndirakura no egocithagia agika uru na agika atia wega tondu agika uru ni nyumurona tareka uru no ni tondu murarona maitho ma umundu maitho ma umundu ona tareka uru no mogthe mekikaga nigetha agocithie ritwa riake. Exactly. Asante sana ni rwimbo rwega hwaini wa umuthi ruria ngwiraga hwaini ta wa umuthi ukoragwo hwaini mwega wa gwicokaniriria meciria na weka stock taking. Yes. Even before you sleep. No ri kungituika maria watinda ugika moru no moka akirokera ruci taru kuria gwatinda maundu maria magitinda maithurano. It's so sad by the way. Especially na ukomena na ukasipul kabondo ni kapondo na kuo guo guona go thakame na mundu ho mutungu kurutetwo guo tuka no muonire we demonire na tuega na ugane Chief Gun akugite ugere ne Chief Gun ona gwigire tikuhurwo nginyoka guo Dore unaguo ona ndaba ndona mbica cia mbere horo wa ithurano uri kajuguru kamwingi muno riu ndwamba gwitikia kiria waigua riu thutha-ini ri njokire kuona riu kuria kuhuragirwo ne cokire kugate akona no babadogo no babadogo ukaima uko babadogo gathio we na ndate ndo gikorwo Chief Gun we na ndate Dore ndo ikorwo ihindo ko we no contractor go we the magoons goons. Yes akorwo but it's a very sad situation. No, it is very sad. It is a very very sad situation. Especially when it comes to maundu tamacio tuonire muthenya wa umuthi ngidacoka ndaigua ati nginya na guku mena Narok ndaigua ati anga ona Kimskit anga ni cia cinu njiguita maundu ma muthemba ucio guku metandao-ini ndwirikirio haha maundu maria ndirakigua no tugakiuga atiriri uri ukuhota ri Magiti ukuhota no ukuhota gutigikorwo na hotani iri ihinda rimwe. Yes. Riu na ngiraga ni matters politics so taru ni ndigiota gutuma andu manyite Chief Gun asa nikio ona na ndigiota gukihotana na siasa tondu siasa nacio itiendaga ukorwo na ri siasa iratumire mundu ugwitwo ria auge nobody is immortal. Deputy President agicoka aza mundu gwitwo ria Karware atunyo bodyguard ucoke ndirikane arauga wone na atumia na wezi atumia cio twagitoma mucoke we nini wewe unasema we nasema unaongea aje hivi tu wewe withania na thirikari uko ni magutunyete kiria bodyguards wewe withania nao Todo it says you have a lot to lose. Yes. No men a lot to lose. So it is politics. Na taru no groro no siasa icio ireka ku. Na ndirakira ngona tari just an indication. Yeah, what we are expecting 2027. Yes, we might end up in such a situation. Orakona ate goals ni cira hotheka muno muthi ni guitikangite nginya thakame. Here and there kwi ngari cinetwo even as we are speaking. Kwi ngari njine kuri andu ahure riu you don't know. I don't know. Na ngikorwo icio ni by elections cia korociri na githina kiu giothe. Na ni kundu kuingira by elections Kenya tutitindanagira. Ona titidanagirwo ikoragwo uri kuingira ni akuingira ku ni mathuranite. No riu ni kwambiria gucharge andu. Kumacharge. And also maybe the social media. Yes. Nayo igakorwo ikifuel maundu maya muno. Social media ri. Nijuga nayo no ngai akugite wega ati andu ake moraga ni kwa komenya. Social media no gukorwo very very careful. Yes. Nayo tondu o mundu okiraga akandika kiria kwenda ni kuri andu mandikaga nigetha ma shape kindu gitagwo narrative. Ni kuri andu tu mendaga ku arouse emotions. Yes. Gatagati-ini ka maundu maria marandika
nĩ kũrĩ andũ mandĩkaga tu nĩgetha gũchocha hau tu achoche eherere. You have to be very careful na maũndũ marĩa ũragĩtĩkia, especially marandĩkwo thĩinĩ wa social media na especially gwakinya nĩ ũhoro wa maimĩrĩra. Ta rĩu kwĩ mũndũ rĩu ona wĩ ekĩoro nĩ ambĩrĩirie nda nĩ thũkire nĩ tondũ wa rĩngĩ ageria kũbuata maũndũ marĩa arona gũkũ social media na ndimenya ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ makue na andũ na mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume ngomanya tarĩ mũndũ ũrũmĩrĩire mũndũ ũcio mũtioyaine ndũrĩ wa kũu mũtioyaine ũraigua mũndũ akiuga atĩ nĩiremire nginya kũrĩka itiramerũka. Mwĩhoki mũndũ nĩkĩ nĩ mũrume mũndũ nĩ karĩa amenyete ũguo. Yes, tiga gũtinda atĩ ũkiuga atĩ it's a do or die. Yes. What? Is a do or die. Rũciũ by the way riũa no rĩgeka atĩa no rĩkaratha wĩhoka na ũtarĩ ho because ona ũngĩrora wega nĩ atĩ thĩ ĩno no ĩrathirũka na igera ciao no ireka atĩa no irathiũrũka na igathiĩ ikavanĩte ũrĩa ciagĩrĩire. The only thing nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ tũtuĩkaga emotionally charged nĩ andũ aya atĩ nginya thaa ici gũtirĩ mũndũ rĩu ũrahota kũrekia na nĩ athuranire no rĩu ndarĩ arahota kũrekia ekirĩte ũguo rĩu etereire mũndũ wake ũrĩa athurire atĩ ingĩre ĩndĩ ya 2022 rĩ ithurano gĩacokerwo rĩ nĩ kũririkana barĩa kĩrĩa metagwo atĩ Azimio nĩ mathiĩte igoti-inĩ cira wacagwa wekwo atĩrĩ wambĩkwo no gĩcoka ũgĩgĩtuo na gũgĩtuĩka nĩ hoteana andũ rĩ he mũndũ twacemanirie rĩu nake na mbere ĩyo nĩ twatũnganĩte rĩu nake mbere ĩyo hĩndĩ ĩrĩa kĩanĩrĩirwo rita rĩa mbere na nĩ kĩanĩrĩirwo rita rĩa mbere nĩ kwarĩ na a lot of gũkũ barabara-inĩ ona itiathiĩkaga tũgĩũka hĩndĩ ĩno gĩgĩka atĩ gĩgĩcokerwo and then I think they were vindicated and then I happened to find that man the same man who was very happy that this administration had won and today he tries to avoid me. I really don't know what happened. Ndamwĩrire kiugo kĩu mwĩhoki mũndũ nĩkĩ nĩ mũrume ndimenyaga kana nĩkĩo kĩmũgiaga kana nĩkĩo gĩtũma nĩ ũma ũrĩa acemanirie naguo thĩinĩ wa ciugo ici. He avoids me. Yes. Na ndiramũtũmanĩire ndiramwĩra tiga gũkua maũndũ mothe personal na kũmaiga ngoro-inĩ na ndiramwĩra niĩ ti nĩ administration ĩno atige kũmena nĩ amene arĩa mamũhĩtĩirie niĩ ti andũ tũhĩtanĩtie nake ache and that is it when it comes to politics. Yes. Na politics where what is a dirty game. Nĩ ũngĩigua kwĩrwo is a dirty game. Yes, it is a dirty game. Na nĩkĩo ũraona nginya na taru na kũrĩa kĩrĩa na kũu ũiguage ngari cia andũ ta Seth Panyako nĩ icinirwo na gũkwanga ũiguage ngate tũraigua maũndũ from right, left and center. Yes. No rĩu after all tomorrow morning the dust will have settled. I'm telling you.